Jane Apollos na nĩrekĩtie gũkinya. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa gwaku? Rĩu rĩu Laikipia nĩ yaku, rĩu ũhoro wa mũciĩ gwaku? Mũciĩ wakwa nĩ sawa. Nĩ kwega. Nĩ kurĩte? Gũtiurĩte ũguo, no nĩ tũrakĩona matu. Tunashukuru. Laikipia kwĩ nĩ gwaka ũteti nĩ wakanĩte rĩu? Mũno. Ũrĩ igũrũ. Marauga atĩa? Wanjikũ marauga atĩa? Marauga no Jane wa Apollo marenda gũthura. Na waigua ũguo na wehũgũra. Reke ngũtiga na mũndũ ũgwĩtwo Kamau nĩgetha njigue ũguo ũrakiuga, ũguo Wanjikũ arauga wa Laikipia. Asante Kamau, niĩ reke ngunge. Ĩĩ, thengiũ Njoroge. Na rĩrĩ, ũtanakunga rĩ, kana nĩ kwanjĩtie gũkunga? Kana ngĩenda gũkunga. Oh, ĩĩ, ngwendaga tuone hau ũgĩkunga. Tondũ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũkuona ũgĩka atĩ njerwo ngũgeithie mũno nĩ your cousin, Mheshimiwa Gathii wa Irũngũ, Kabisa. Speaker wa kaunti ya Kiambu. Anjĩra nĩ akena mũno nĩ twamwaka rũcinĩ ruma rwega, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete Inooro rũcinĩ. Kabisa. Mheshimiwa Gathii wa Irũngũ anjĩra ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka. Ĩĩ, nĩ waciamũkĩra? Cio ũguo. Yo ũguo. Sawa sawa. Rĩu rĩ, gĩkunge werũ. Thank you. Thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, kwao nĩ Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ angenagia mũno kuma twanjĩrĩria tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ tũrutĩte wĩra ũyũ nake. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ. Twĩ kaunti ya Laikipia na nĩ twakorwo tuona Gĩtama 2017, ndeto njega mũno twareherwo nĩ Macharia wa Gacuru ĩgiĩ kaunti ya Laikipia. Kaunti ya Laikipia kwĩna aikia a kura makĩria ma 239,000. Kaunti ĩno ĩrĩ andũ aingĩ, ĩrĩ kabira nyingĩ cikaraga kuo, na he mũndũ ũmwe wanjĩrire Laikipia ndĩgwĩtage Texas ya Kenya, tondũ nĩ kũndũ kũrathime, nĩ kũndũ kũrĩ indo. Korwo indo icio no igĩe na aramati ega na andũ mekũmenya gũcihũthĩra nĩgetha kũhũrana na mathĩna mamwe ma marĩa makoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ mwĩroreri o rũcinĩ, gũtirĩ handũ thĩinĩ wa thĩ, itũũra, mũciĩ, kaunti kana bũrũri ũtarĩ mathĩna maguo. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo no ithuĩ tũrĩ nakĩo. Thĩna nĩ kũmenya kĩhonia kĩu kĩnaũ, kĩhonia kĩu kĩha, na kĩhonia kĩu gĩkoneka rĩ. No gũtirĩ thĩna ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ũtarĩ kĩhonia kĩaguo. Reke tũingĩre kaunti ya Laikipia. Cia Laikipia ndingĩcithĩria ndĩika, nĩkĩo ngũcarĩria maitũ wa kaunti ĩno Mheshimiwa Jane Apollos, ũrĩa andũ a Laikipia maheire gĩtĩo kĩa mwanya mũno mwaka wa 2013 na makĩmũthura arĩ ta women rep wa mbere wa kaunti yao. Tũkĩmenya maũndũ marĩa ekĩte, mathĩna marĩa maragerera, tondũ no wega ona ũkĩigua mathĩna marĩa ateti maragerera, mĩbango ĩrĩa enayo, harĩa arutĩte Laikipia na harĩa angĩenda kuona Laikipia ĩgĩkinya kana ĩgĩthiĩ mĩaka ĩrĩa ĩroka. Ndeithĩrĩria na kũndũmĩra ciũria kana mawoni kũhĩtũkĩra Facebook page citũ ta ũrĩa ciatarĩrio wega nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Geithĩka mũno. Nĩguo. Kamau. Ndakena nĩ gũkuona. Thengiũ. Kuma rĩrĩa ngwĩrĩga rĩ, kana kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ndona maingĩ nĩ macenjetie. Thengiũ. Ona mbeca githĩ mũtiakĩneirwo? Mbeca nĩ twaneirwo, no ti nyingĩ ũguo Kamau. Na no tũnini, no tũngĩgĩkinya hau. Rĩu we waneirwo ta cigana? Niĩ ndaneirwo mirioni 13.5. Mirioni 13.5, icio nĩ mbeca njega mheshimiwa, onokorwo nĩ nini rĩ, no ci Nĩ kĩambĩrĩria Nĩ kĩa. kĩambĩrĩria. Na no citeithie matũra merĩ matatũ kana o handũ. Rĩu ciakuĩkĩte atĩa nacio ici 13.5? Wow. Ici irutĩte mawĩra maingĩ, ona waigua ngiuga nĩ nini. Irutĩte mawĩra maingĩ mũno. Wa mbere, reke njuge, nyambe ngeithie eroreri. Nĩguo mageithia. A Laikipia kũrĩa nyumĩte, na Kenya as a whole, nĩ tondũ ngoragwo ndĩ in the national parliament. Koguo nĩ ndamageithia kĩroko kĩa rũcinĩ, gĩkĩ kĩega, na mũciĩ, ndĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, oh yes. Kamau, reke nyambe njuge wĩra ũrĩa mbeca icio irutĩte nĩ mũingĩ, ngĩtara atĩ mawĩra marĩa twagĩrĩire kũruta ithuĩ. Andũ aingĩ matiũĩ na mawĩra marĩa twagĩrĩire kũruta ta women rep. Na nĩ wega kũmenyaga nĩgetha ũkarirĩti ũhoro ũcio na mawĩra marĩa tũraruta. Wa mbere twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora tũrĩ nja ya parliament. Twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora ciana, atumia, youth na andũ arĩa mena mawathe, andũ ana. Na twĩ thĩinĩ wa parliament rĩ, Tũthondeke mawatho ma andũ acio. Watho wothe ũgĩthondekwo rĩ, ithuĩ atumia aya 47 tũrore mawatho marĩa maringaine na andũ aya nĩgetha matwarane na bũrũri ũyũ witũ na mawatho ma bũrũri ũyũ witũ. Naguo. And you know, in most cases thĩinĩ wa parliament, mawatho marĩa mekuo thĩinĩ wa Kenya nĩ maingĩ mũno, na mawatho macio marĩ maingĩ oro ũguo nĩ monekire mena gatigio, na gatigio gaka nĩko gatũmire ithuĩ tũthurwo as women reps, tondũ kũrĩ andũ mataragĩrĩrio nĩ andũ acio, gĩkundi kĩu kĩa andũ mĩthemba ĩyo ĩna, na makĩona no mũhaka magĩe andũ acio nĩ tondũ nĩ maũndũ maya mangĩ ma infrastructure, ma mĩako ya macukuru, barabara, marĩ na arĩrĩria, na ithuĩ tũgũgĩthurĩrwo ha hau nĩgetha twaragĩrĩrie andũ aya, nĩgetha mũrute mawĩra maya, nĩgetha tũrute wĩra mawĩra maya. Rĩu rĩ, 13.5 million rĩ, nĩ iteithĩtie andũ aya? Ĩ, 13.5 million nĩ Na nĩ iteithĩtie nini. andũ aya, nĩ iteithĩtie andũ aya o kiasi, nĩ tondũ wa mbere kwĩrutĩra ũkorwo kwanza ona niĩ rĩ, ndathurirwo nĩkĩ, ndendire ona kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩkĩ, tondũ nĩ wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ andũ a kũu. Wa mbere ndarĩ mũtumia, ndiarĩ mũyuthi, koguo mũtumia nĩ kuona maũndũ maingĩ marĩa andũ aya makoragwo magĩrĩire gũkorwo magĩthingatĩrwo namo. Wa mbere, nĩ hotete gũthiĩ ngĩthondekaga maĩ thĩinĩ wa Laikipia. Nĩ hotete gũthiĩ ngĩonaga ciana, tondũ no ngurubu-inĩ ĩyo ciana ciĩ macukuru, na ngacihe sanitary towels. Nĩ hotete gũthiĩ ngĩonaga atumia na yuthi na andũ acio mena mawathe nĩ ũndũ wa kũmahe empowerment through mbeca icio, na ngakĩhe ngurubu cigana ũna mbeca. Nĩ hotete gũthiĩ ona ngĩteithagia na bursaries. Koguo maũndũ macio mothe nĩ njĩkĩte Haya. within that very short time. Thengio mheshimiwa, na tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ rĩ, ũnengeretwo rĩ, no ũhote gũtwĩra mirioni 1 kĩna, mirioni 2 kĩna, 800,000 kĩna, kana ũtwĩre nĩ ikundi irĩkũ ici, kana nĩ kũ kũu wekĩrire maĩ, nĩgetha mwĩroreri wa Inooro TV na mwĩkĩri wa Laikipia ahote gũtaũkĩrwo na kũmenya atĩ maĩ ma kũrĩa project fulani yarĩhirwo nĩ Apollos, ciana cia itũra rĩna itingĩathomire tiga nĩ Apollos. No ũhote gũtwĩra 13 million, 13.5 ũcigaĩte wega na o ũndũ o ũndũ? No hote kuga ũguo. Onakorwo ti ciothe ũgwete tu ti na njĩra ciothe nĩ yeah. Nĩ wega. Wa mbere njũke harĩ ũhoro wa maĩ. Ũhoro wa maĩ, andũ arĩa a matũra macio nĩ moĩ atĩ nĩ ngoretwo ngĩtindĩkana na ũhoro wa maĩ, na ngiuga thiĩte wondi nini mũno kũringana na mbeca icio. Kũrĩ wondi ĩrĩa thiĩte, Igwa Mĩtĩ ward, nĩ ngĩte na borehole handũ hetagwo Mahianyu. Nĩ ngĩte na borehole thĩinĩ wa Segera ward, handũ hetagwo Ireri. Nĩ ngĩte na borehole kũndũ gwĩtagwo Romoran ward, handũ hetagwo Naibrom. Nĩ ngĩte na gũteithia ũhoro wa maĩ na kũheithia mĩberethi marute maĩ handũ kũrĩa Nyandarũa, makauma Nyandarũa irĩma-inĩ, magoka kũndũ gwĩtagwo Wĩyũmĩrĩrie. Koguo that is in Gobet ward. Now I'm heading to ona gũtuĩka nĩ nyingĩrĩte north ita rĩa mbere Segera ward, no ngũthiĩ na kũrĩa thĩinĩ kũrĩa gwĩtagwo Ndondo. No kuo no ndĩ no njetereire kwenja maĩ, and it is not late, nĩ within this week nĩ mekwambĩrĩria kwenjwo. Maĩ maya ũrenja atĩa? Kĩrĩa o kĩ borehole? Kĩ borehole twenjaga na kũringana na ũraihu, tondũ kwĩ mamwe me thĩ mũno, kũrĩ marĩa mangĩ matarĩ thĩ ũguo, na nĩ tũgeragia mbeca. Reke njuge, reke nyambe ngae cia maũndũ marĩa mangĩ thondekete. Nyambĩrĩrie haha hetagwo bursaries. Bursaries iria heanĩte nĩ cia 1.3, 1.3. Kaunti ng'ima? Ĩĩ, nĩ kaunti ng'ima, ĩna three constituencies, na nĩ ngeretie kũhe cukuru nyingĩ, nĩ tondũ heagwo kaingĩ ciana icio nĩ arutani. Ndathiĩ cukuru iria ndĩrathiĩ kũheana sanitary towels, heagwo ciana icio nĩ arutani, ciana iria moĩ ciumĩte kĩjiji kĩu kana cukuru ĩyo, surrounding ya cukuru ĩyo. Ndĩmeraga, inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ciana ici wega na mũciũĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ inyuĩ mũikarĩte na ciana ici mĩaka 8, from standard 1 to standard 8, tondũ ngĩheanaga sanitary towels in primary schools and also in the secondary schools. Na nĩ thiaga every school that ndathiĩ kũheana sanitary towels, ndĩmeraga, inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ andũ aya na ndingĩenda mũhe andũ anini. Nĩ maheaga kuma andũ 3 kinya 5. Rĩu rĩ, nĩ mũingĩ ugaga sanitary towels iheanwo kana no meciria maku ta mheshimiwa? Nĩ ũndũ harĩa ũguo nĩ ngwĩrire nĩ tũroraga ciana, na tũroraga ciana kũringana na ũrĩa mathĩna mao mahana. Na ciana cia mbere ciina ina group, reke njuge a group that is also registered, tondũ makĩrĩ cukuru ĩkĩrĩ registered. Handũ ha kũhe mwana sanitary towels rĩ, nĩ ciana taurũ cio theru yũngĩteithia nyina na ithe mahote kwĩrĩmĩra, magũragĩre mwana wao kĩrĩa arabatara. Nĩkĩo tũraheana mbeca icio ingĩ cia empowerment, and we are empowering women and youth. Nĩkĩo tũramahe mbeca icio apart from bursaries and the sanitary towels. Nĩ njũĩ ti ũndũ ũngĩkĩka oro rita rĩmwe nĩgetha mahote kũheaga mwana ũyũ kĩrĩa arabatara, na ti othe, tondũ ndihota kũhe groups ciothe cia atumia. Koguo rĩ, reke nyambe ndeithie mwana ũrĩa, tondũ arĩ ũndoketi-inĩ yakwa. Thengiũ mheshimiwa Jane Paul. Tanjĩra atĩrĩrĩ, ĩ ũtatuĩkĩte mheshimiwa wekaga atĩa? Niĩ itatuĩkĩte mheshimiwa rĩ, ndathomithagia ũhoro wa gũikara na thayũ. Okay, waragia maũndũ ma thayũ. Ndaragia ũhoro wa thayũ Baringo, Samburu and Laikipia. Thengiũ. Kwa maoni makwa ta Kamau, ta Mũkenya, nĩ njũĩ Laikipia nĩ kũndũ gũtongu mũno. Nĩkĩ gĩkĩ kĩgiragia ũtonga wa Laikipia ũteithie andũ a Laikipia kwa maoni maku? Generally ngwĩciria nĩ tũkũbatara gwetha atongoria. Ndũĩ mũtongoria nĩ gũkorwo ũtongoretie, wonagia andũ kũrĩa maĩ marĩ na kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Ngwĩciria nĩ tũkũbatara gwetha atongoria arĩa megũtuonereria kũrĩa maĩ marĩ na kũrĩa kwĩ nyeki nduru. Ngiuga ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũtongoria nĩ ũkwenda kũrorwo mũno mũno. Mũrathura mũtongoria ũhana atĩa? Mũtongoria ũyũ nĩ akũmũkinyĩria kuona resources iria irĩ kũu nĩ utilized, okorwo nĩ mĩgũnda ĩyo ĩrĩ kũu, tondũ nĩ mĩgũnda mĩnene, nĩ ĩratũmĩrwo na njĩra njega, nĩ ĩrarĩmwo ĩkahota gũteithia andũ acio. Okorwo nĩ maĩ ta macio, nĩ tũraruta maĩ mangĩhota gũteithia andũ aya kũrĩma, tondũ gwitũ nĩ semi arid area. Nĩ kũrĩ maĩ mangĩteithia andũ aya nĩgetha mahote kũrĩma this land, this big land, tondũ gũtikĩhana Gĩkũyũ-inĩ kũndũ kũu kwĩna mĩgũnda. Kĩrĩa kĩngĩ, atongoria aya rĩ, nĩ marahota kũ maintain security ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya challenge, gũkorwo matarĩ na thayũ. Nĩ tũrahota kũgucĩrĩria ũndũ tũngĩheo security thĩinĩ wa Laikipia nĩgetha tũhote gũkorwo tũ onokorwo nĩ ng'ombe icio nĩ tũrahota kũiga, onokorwo nĩ kũrĩma kũu, ndũngiuma mũgũnda-inĩ waku ũtuĩke nĩ ũkũra mũgũnda ũcio, ũkwenderwo ũkorwo kwĩ utilize mũgũnda ũcio, because mĩaka mĩingĩ mũno nĩ gũkoretwo kwĩna haro icio cia kũrũa na andũ aingĩ makaingatwo mĩgũnda yao. If you walk around Laikipia, Kamau, nĩ ũkuona biũ biũ mĩciĩ ĩmwe nĩ yorirwo, ũgathiĩ ũgakora harĩ itangi rĩ hau nyũmba ũrĩa yathirũrũkĩirio nĩ mĩtĩ, no mwene nĩ orire. Nona mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa insecurity nĩ agĩte gũkorwo arĩ kũndũ kũu na gũthiĩ na mbere na mũgũnda ũcio. Koguo there are two major things iria njugaga no mũhaka ikorwo irĩ Laikipia: security and then water. Thengiũ mũno mheshimiwa Jane Paulos. Atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũhoro wa wagi wa ũgitĩri kana ũhoro wa ũgitĩri, na thĩna ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Ũguo andũ a Laikipia, kĩrĩa mũbatiĩ kũrora mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũrehera kĩhonia kia maĩ, thĩna wa maĩ ũthire, na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, nĩgetha inyuĩ aikari akuo na indo cianyu na maũndũ manyu mwakorwo mũkĩ ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kũringana na Mheshimiwa Gina Paulos nĩ atĩ maũndũ macio merĩ mangĩhingio, kaunti ya Laikipia ĩngĩkorwo ĩhana rũraya thĩinĩ wa Kenya. Kaunti ya Laikipia ĩkoragwo na matũra matatũ ma mbunge, Laikipia North, Laikipia East na Laikipia West, na gũkũ gũikaraga hakuhĩ kabira ciothe iria cikoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No rĩrĩ, rĩu njoke harĩ we Mheshimiwa Gina Paulos, mĩaka 4 ũkoretwo ũtongoria-inĩ, wĩkĩte atĩa? Twambe tweherie maĩ. Maĩ nĩ watarĩria boreholes kũrĩa ũteithĩtie na kĩ gĩothe. Ningĩ maĩ nĩ ona kaunti nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka atĩ ũhoro wa security, insecurity ĩrehagwo nĩ kĩ thĩinĩ wa Laikipia? Na wewe ta mheshimiwa wĩkĩte atĩa kũgitĩra andũ? Insecurity thĩinĩ wa Laikipia, harĩ insecurity maita merĩ. Security ya gũkorwo andũ matiragĩa na thayũ, andũ one, the people who are the capital resource ya Laikipia, na magĩte ũgitĩri wa mbere. Nĩkĩ magĩte ũgitĩri? Nĩ ũndũ the county surrounding Laikipia nĩcio andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte nĩ makoragwo marĩ a kũrĩithia, na andũ a kũrĩithia nĩ makoragwo makĩvamia Laikipia, na kũvamia kũu Laikipia in most cases nĩ ũkuona biũ biũ okorwo nĩ ng'ombe cigĩtwo cia andũ a kũu nĩ iraiywo, na ikaiywo ũndũ itangĩonekana rĩngĩ, ĩ tondũ gwĩ magĩtwarana kũu kwao rĩ, rĩngĩ ona kwĩ hinya mũno gũthiĩ kwao. Kĩrĩa kĩngĩ kĩrehete kwaga ũgitĩri nĩ gũkorwo kũrĩ andũ armed, na ithuĩ andũ a Laikipia tũtirĩ armed na Ũrenda kuga atĩ hau? Ndĩrenda kuga kũrĩ andũ makoragwo mena matharaita arĩa marigicĩirie Laikipia, other counties iria irigicĩirie Laikipia, nĩ makoragwo marĩ na matharaita ta mĩcinga, na andũ acio nĩ makoragwo rĩrĩa maroka Laikipia ona kũrĩithia, na kana ona rĩrĩa maroka kũiya andũ arĩa aikari a Laikipia, matũmagĩra mĩcinga ĩyo. Ta tũrĩa Laikipia thiũrũkĩirio nĩ, tondũ rĩngĩ he mũndũ ũtoĩ, he mũndũ rĩngĩ nĩ hĩndĩ aigua Laikipia rĩa mbere. Nĩ acio mathiũrũkĩirie Laikipia? Ithuĩ tũthiũrũrũkĩirio mwena ũmwe tũthiũrũrũkĩirio nĩ Samburu, mwena ũmwe tũthiũrũrũkĩirio nĩ Samburu, na mwena ũrĩa ũngĩ Pokot, mĩena ĩyo Baringo, Samburu and Baringo. Koguo na acio rĩu ti arĩmi, acio nĩ andũ a kũrĩithia. Koguo ona ithuĩ nĩ tũrĩmaga hanini ng'ombe, ona aikari a Laikipia nĩ tũrĩmaga hanini ng'ombe, but ng'ombe ĩyo no ĩtũme kinya ũrwo nĩ ng'ombe na ũkĩũrwo nĩ muoyo, tondũ mũndũ ũrĩa ũrĩ gũkora kũiya ng'ombe ĩyo arĩũka na mũcinga, we gwaku nyũmba ũrĩ ũrũhiũ. Rĩu nĩwona ndeto icio no ikarehe gũkorwo gũtarĩ na thayũ thĩinĩ wa Laikipia. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkorwo kwĩ nyamũ cia gĩthaka. Kwĩ nyamũ cia gĩthaka, na gwitũ ũcio nĩ ũtonga, no ũtonga ũcio handũ ha ũirigĩrwo na ũikare haraihu na andũ, ĩ ũikare gĩthaka gĩacio, nĩ wagĩte kũirigĩrwo, na waga kũirigĩrwo rĩ, nĩ andũ acio na rĩmwe nĩ ũgũkora andũ nĩ moragĩtwo nĩ nyamũ icio. Okorwo nĩ irio ciao nĩ irarĩo nĩ nyamũ icio. Tarĩ of recent makũmbĩ maingĩ mũno nĩ matharĩtio marĩa mena mbembe, na rĩmwe tugaga niĩ tũtimenyaga kana nyamũ icio cia gĩthaka, na mũno mũno nĩ njogu, hatirĩ nyamũ ingĩ ĩngĩkĩhota gũkĩingĩra makũmbĩ, nĩ njogu. Tũtiramenya, tũrauga atĩrĩrĩ, ĩ nyamũ ici rĩ inungagĩra kũrĩa hihi kwĩ mũtumia, kana kũrĩa kwĩ mũthuri mũkũrũ, kana kũrĩa kwĩ mũtumia mũkũrũ, tondũ kaingĩ ndũngĩkora atĩ nĩ kũndũ kũrĩa kũrĩ na anake. Kũndũ kũu ndikĩũĩ kana nĩ gũkĩnungĩra nyamũ ĩyo, ndiũĩ kana nĩ ta mũndũ kana tuge nĩ ta atĩa. Tokorwo nĩ kĩrĩ thaha wayo rĩu rĩ, nũ wakorire arĩa angĩ? Nĩ mũndũ wakorire nyamũ kũrĩa irĩ, kana nĩ nyamũ ikoraga andũ? Tondũ ndũĩ nyamũ nĩ irĩ kwacio. Ĩĩ, nĩ irĩ gwacio. Kuma tene wa tene. Ĩĩ, kuma tene wa tene. Nyamũ nĩ irĩ kũrĩa Ngai aciheire, na tũngĩthiĩ cikora rĩ, ndũĩ nĩcio nĩ igũgĩtũhũra. Nĩguo. Nũ ũkoraga ũrĩa ũngĩ? Thĩinĩ wa Laikipia rĩ, okay, nĩ ciarĩ ithaka ciao, tondũ there before ũngĩthoma kuma history ya Laikipia, nĩ kũndũ kwarĩ na forest, na ciarĩ mĩtĩ mũno forest icio, but nĩ ũndũ wa ũtongoria, reke njuge nĩ ũndũ wa ũtongoria, ti ũndũ wa andũ arĩa maikaire kuo, nĩ ũndũ wa ũtongoria, tondũ no magĩtũmire mũtongoria fulani. wa ihinda rĩu kwarĩ forest nĩ aheanire mĩgũnda kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Koguo ũtongoria nĩguo tũroraga mũno. Haya, thank you. Haya, hena ũndũ wa gweta wa bata mũno, kwĩrigĩra nyamũ ici nĩgetha ciĩikarie na andũ nao meikarie, nĩgetha andũ mahote kũru. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩriga? Andũ arĩa nĩ tuge thirikari nĩ kũrĩ tofauti, twĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo na to Laikipia ike ina county government, ona Kenya ng'ima ũrĩa igana nĩ ĩrĩ county government, and county government nĩo magĩrĩire kuona atĩ tondũ nĩo moyaga igoti rĩngĩ, ona rĩa andũ arĩa mena mĩkawa kũu, ona ĩrĩa ĩkoniĩ tourism, nĩo moyaga igoti rĩa andũ acio nĩgetha moke mone nyamũ iria. Koguo nĩo magĩrĩire gũ take care ya nyamũ icio. Koguo ngĩona ona korwo mũndũ wa kawaida no orio, no amere andũ arĩa magĩrĩire gũ take charge nĩ county, nĩ county government. Ũguo county ya Laikipia nĩ ĩbĩirĩte andũ a Laikipia, nĩ yagĩte gũtungatĩra andũ a Laikipia hakinya nĩ ũhoro wa kũmagitĩra kumana na nyamũ? Rĩu tondũ ĩrĩa ha mĩcinga rĩ, ha mĩcinga tũkũnengera national government, Yes. nĩ yagĩrĩirwo kũmenya ũrĩa kana andũ acio mena mĩcinga, no ha nyamũ gũkora andũ rĩ, ũcio nĩ wĩra wa county government. That is very true, tondũ nĩ ndakwĩra rĩngĩ, okorwo nĩ igoti rĩ, nĩ korwo no cikare itekuma kũu rĩ, na kũgĩe na tourism, na tourist mekũhota gũthiĩ kũciona. In fact, county government nĩyo ĩngĩkorwo ĩkĩrĩhwo igoti rĩu. Haya, rĩu reke ngũcokerere harĩa ha national government harĩa ĩrokĩra rĩ, ha mĩcinga rĩ, we ndũkĩrĩ thĩinĩ wa national government? Ĩ, ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa national government. Wĩkĩte atĩa? Tugaga atĩrĩrĩ, tũrĩ kuo nĩgetha nĩ ũndũ wa kũ represent andũ aitũ even in the national government, na ũhoro wa security niĩ ngoragwo ndĩho. Na reke njuge security thĩinĩ wa Laikipia ihinda rĩu ngoretwo ndĩ kuo, I know I have tried, tondũ ndaingĩra oro ũguo nĩ kwarĩ haro nyingĩ mũno, na ngĩhota kũ-organize na atongoria in the headquarters matũhe home guards, na tũkĩheo home guards. They are there, they are there already. Na rĩrĩa ningĩ tũroririe rĩrĩa the Mr. Kaiseri ararĩ kuo, who is the in charge of security, nĩ arokire tũramũria, "Please tũhe andũ angĩ ta home guards," na akiuga nĩ agũtũhe andũ 100, na 100 rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrikurutwo. Tũtingĩgĩtinda tũgĩkiuga nĩ ng'ania kana ng'ania, they are being recruited nĩgetha ma take charge ya kũrĩa mĩhaka-inĩ, tondũ nĩkuo kwĩhĩrĩu mũno. Nĩguo, nĩguo. Secondly, reke tuge nĩ twaragia o tũrĩ security committee, na ũhoro wa security, reke ngwĩre Kamau, ti ũhoro wa andũ mathiaga makĩaragĩrĩria in the street. Nĩ ũrĩ mũbango waguo. Nĩ na hitho. Ũrĩ hitho ciaguo, na ona ithuĩ nĩ tũĩ ũguo, tondũ nĩ twĩrĩtwo ũguo ithuĩ arĩa tũkoragwo twĩ Thĩinĩ wa committee-inĩ. Kamĩtĩ ĩyo. Koguo security rĩ, nĩ tugaga kasi inatengenezwa na serikali, na thirikari no ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩrora kũrĩa kwĩna ũhoro ũcio wa Kwĩna ngahĩha cia mathĩna. Kwĩna mathĩna. Rĩu rĩ, Jane Apollos, warĩ barũthi wa thayũ, kũruta wĩra mwega wa gũtũma ndũrĩrĩ ciguane na andũ maikaranie na thayũ. Na nĩ twakĩrora maũndũ mathĩna marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa Laikipia, na rĩu tũrorete ithurano-inĩ. Nĩguo. Na ithurano iria iramba gũka mbere nĩ cia nominations, iroka mweri 21, mweri ũyũ tũrĩ wena. Nĩguo. Rĩu ithagathago ici ikoretwo Laikipia kana ciĩ Laikipia cia wagi wa ũgitĩri rĩ, ndĩrona ta cingĩcũngĩrĩria ũgwati makĩria hĩndĩ ya nominations, na ũngĩenda gwĩkwo atĩa? No icũngĩrĩrie, tondũ maita marĩa twanona ithurano igĩkwo rĩ, nĩrĩo tuonaga ũhoro wa ũgitĩri ũrehete thĩna na andũ makaga gũthurana. Nĩ tondũ ndigũkwĩra, Kamau, no njigue mũcinga ũkĩrathũkio na hau atĩ ndathiĩ gũikia kura, nũgamĩrĩre hau. Ye, nĩ ũkumĩria. Nĩ ũkumĩria, tondũ ndũngĩkĩhota gũgĩikia kura. Ndũngĩikia ndũngĩkua nĩ kura. Na kũrĩ makoragwo me beneficiary cia ũhoro ũcio. Oh. Gwakinya hingo ĩno nĩrĩo magathogothania nĩgetha kuonekane ta kũrĩ haro na andũ mage gũikia kura, tondũ rĩngĩ in favor of somebody, no gũkorwo in favor Ukona kuri andu marahota kuri mundu urigunĩka na maundu kuri uri mundu urigunĩka tondu andu matirihota guikia kura. Thiini wa Laikipia ihinda riri kwina operation irekwo na operation iyo nĩ njega no na ningĩ no itume andu amwe matigaikie kura ona marĩa aikaria kũu ona marĩa rũrĩrĩ rũngĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ kũrĩa operation irekwo no mage gũikia kura tondũ kaingĩ kaingĩ marĩ kũigua operation nĩ kũra moraga nĩ andũ aingĩ makora makaga gũikia kura no ona nĩ maga kũ exercise their right. Koguo nĩ kũrehaga gĩthagathago na andũ makaga gũikia kura na njĩra njega rĩrĩa kwaga thayũ. And Laikipia tũrĩ witness ya maundu ta macio rĩrĩa gũkoretwo kũrĩ ithurano nĩ tũiguaga rĩngĩ ng'ombe cia ng'ania nĩ ciaiywo o rĩrĩa andũ maraikia haha kura no imenya mũtingĩgĩikara hau ng'ombe ciyirwo mwena ũrĩa kana ũyũ. Rĩu koguo nĩ tũmenyaga maũndũ macio nĩ marehaga kura kwaga gũikio wega. The other thing ona ũhoro ũyũ wa kwaga food security onaguo nĩ ũrehaga thĩna tondũ andũ aingĩ this time nĩ ũĩ rĩciria rĩa nda narĩo nĩ rĩrehaga thĩna tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kura ngũthiĩ gũikia kana nĩ gũthiĩ gwetha kĩbarũa tondũ ngĩkĩrĩ na ciana na ihinda rĩrĩ nĩ ũĩ ciana nĩ ihingĩte cukuru. Haya ndĩrenda tũhũmũke no mbere ĩyo rĩ mheshimiwa hena mũndũ ũtanagweta ũtũmaga thayũ wage mũndũ wĩtagwo mũteti tondũ ateti nao nĩ insiders ũndũ ũcio ndũnamagweta itakĩ kana nĩ kwenda ũtarenda tondũ kĩrĩ ũmwe wao kana nĩ atĩa ithe kana nĩ gwĩtĩkania nani atĩ ateti kana atongoria nao nĩ matũmaga thayũ wage na arĩa mũracaria kura thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia ũngĩmera atĩa kana ũngĩenda mũkorwo mũgĩka atĩa hĩndĩ ĩno tũrathiĩ nominations na ithurano tondũ hena riboti tũraigua cia ateti maracaria mĩkora ya kũnyarira andũ. Ona ira tũrarĩ ethere mĩkora handũ tũrarĩ mũcemanio na nĩ kuma tũraumire hau nĩ ũĩ Kamau tũratigire gũkĩhoywo nĩ ũĩ ũrĩa andũ makoragwo mahoete mainamĩrĩire na arĩa angĩ mahingĩte maitho no ndũĩ mũteti ndahingaga maitho aikaraga ahingũrĩtie maitho tondũ kwahota gũka ũndũ ũngĩ. Tũrona andũ nĩ mambĩrĩria gũka nĩ mambĩrĩria gũka nĩ mambĩrĩria gũka na maratũmĩtwo nĩ mũteti ũmwe tondũ ona ũmwe nĩ tũramũririe nĩkĩ gĩatũma mũke augire ithuĩ rĩ tuko kasi tuko nini tuko kasi. Rĩrĩa tũraiguire tuko kasi rĩ tũrakĩmwĩra we tondũ ũrĩ mũrata witũ na nĩ wagĩtwĩra rĩ reke tume tũratigire andũ mainamĩrĩire makĩhoya na tũrauma area ĩyo nĩ ũndũ wa mũteti ũmwe gwitũ. Nĩ njũĩ Laikipia nĩ kũĩkaine harĩ rita rĩrĩ na unlike ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩothe this time round andũ nĩ marahaya anake agũthiĩ kugĩrĩria andũ agũthiĩ magĩterũraga mbica cia andũ kũndũ kũu ndũngĩ okorwo nĩ marona haha nĩ marakora harĩ na hinya rĩ mbica ciaku ikweherio mũno kũndũ kũu andũ marĩ kweheria mbica anga ndũkamenyekane. Reke ngwĩre ti ũndũ ũkenagia mũndũ ũrona hanini tondũ nawe ũrĩ na supporters ciaku ona niĩ ndĩkĩrĩ ũhoro ona niĩ mũtongoria no kĩrĩa ngũhoya Kamau ũguo wauga atĩ nĩ ndingiuga atĩ igũrũ rĩa andũ acio mararehe kutokuwa na amani ndingiuga atĩrĩrĩ okorwo nama nama wĩ mũtongoria okorwo wĩ nama wĩ mũtongoria na ndũrĩ mũtongoria tuge na gĩthũngũ fake iga thayũ tondũ andũ matigagũthura tondũ nĩ ũĩ kũrumana mũno nĩ ũĩ kugĩrĩria nĩ ũĩ kwandĩka andũ arĩa mangĩhũrana tongoria andũ uga ũrĩa wĩkĩte uga ũrĩa ũrenda gwĩkĩra andũ na uge nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda tondũ kũrĩ mataramenya nĩ wĩra ũrĩkũ marenda acio nĩ andũ arĩa matarĩ na wĩra thĩinĩ wa Laikipia ndarauga atĩ niĩ wĩra wakwa nĩ ũyũ agacoka oho you know lack of agenda ũngĩkorwo ũtarĩ na agenda you do nothing. Yeah? Nĩguo lack of agenda. Thengiũ mũno thengiũ mũno mheshimiwa icio nĩ ciugo cia bata na ciugo cia goro mũno waria atĩ thiĩ ũkere andũ ũrĩa ũkũmekĩra thiĩ ũkere andũ wĩra ũrĩa ũrenda nĩ ũrĩkũ Thiĩ ũkere andũ kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo, no tiga gũka na mĩkora gũthũkia mĩcemanio ya andũ arĩa angĩ. Tũgĩcokereria gũkorwo ngĩrora SMS o ũndũ ũmwe, aca ti SMS icio nĩ ciathũkire, gũkorwo ngĩrora Facebook mawoni marĩa mũtũtũmĩire o ũndũ ũmwe na ciũria cianyu. Twĩna Mheshimiwa Jane Paulos, nĩ maitũ wa kaunti ya Laikipia, ũrerorera Inoro Rũcinĩ. Thank you.